ko haha magijo mo amo ko tuke na gote gede tuke kore to igi binabere online iria sia hironi Jeremy Damaris na ni kwenda kuhemu tumia kumwa ke ewe te na shoke adina andre kutu tarilia jetago magijo mo amo ko ni mojo we de mo ini frorio wito wa Kenya no amo tenja wa Thursday ni da koriro ni uhoro uke igua tanguo inabere na uhoro shiru kutu kakuteria haha ni todo mutumia wakwa ni akoretwo agiaka YouTube yake na nyo gwenda kumuheka mweke nigetha tutaririe karugano gake kegie YouTube channel yake iria akoretwo agithondekerwo. Okay, ni ndirakorirwo ndethugunda ndirona ni wega thondekerwo YouTube channel yakwa ona ni gicoke kuhe mbeca andu YouTube ni kiheaga andu mbeca na mundu uria ndaheire wira ni uria athire gwika tiowe andu ni ndiri undu njoi no ndarihire YouTube technician atho dekira YouTube yakwa na gwe Thursday rocini dokira aina komete wega muno ndakoriwo ni uhoro kinguo tangu tandu riria ndoire thimu yakwa ndakorire ihurite missed calls na messages ya ndu na mundu wa mbere uria ndahurire ndahurire mutungatirio mwendi kumugweta akinjira wa Jomo ni ora thread ngimuria niki deka na ndira thread ku akinjira wi mwanike ngimuria deka atia ni niki deka nie niki kia mundu ndite ni ye ni ndiendaga ngui na nikeragia muno gwithema ngui na andu aria majui no mandutire wira no ni ndakorire numetwo ngarumo irumita ri ndaigua na ndirarumithio ni Jeremy Damaris agicaria sympathy ndu cio ni wa ndakaririe muno tondu Jeremy ni mundu mugima we Jeremy we mundu mugima no tige kuhenia andu umere wega wanjaririe gwitha mugwanja cio tuku tha mugwanja kwa sababu asari wanjaririe tha mugwanja cio tuku ni nditoro Jeremy ye na wajaga wathire na mbere kunyanika gacoka ngamaka muno tondu ona hindi oranjaria thamu ni ndeciragia wi ruraya na he message iria ndakwandikiire Jeremy iria tondekanire nawe ndakwiria I'm so disappointed na ngikuria Jeremy ni mathaa ma Amerika ti ma Kenya ruo ndu uria wamakirie piu ni kuigua Jeremy wanjaragia wi Kenya kugu we ni wi Kenya thamu gwanja cio tuku ni utuku fio hau ni wahitirie muno ugicoka mamenya nduna nyita no gicaria muthuri wakwa wona nduna munyita ndungieterera gukie ikai Jeremy uraraga kesha we kai we atakomaga ini we muturire waku no ndungietereire gukie ugithie kunyanika ni wahitirie muno Jeremy tondu horo wa maduri thini waku we ugacoka ugathie ukera andu ndenda gukugithiria YouTube channel nyitoe kuyakira YouTube ndihita mundu athondekere Jeremy, I'm so disappointed. Thank you. Otogo moigwa. Urocho niko turenda gutheria. Tondu ni ukoretwo githina mbere social media kuma muthenya wa Thursday. Na turagia na ihinda ria guikara thi na guithugunda ithue ene nigetha tugie na ihinda ria guka kwa address uhoro ucio. Tondu ni uhoro watukorire na njira ya riritu muno. Tugiukira Thursday rucini twakorire marito maito maiyurite social media na miekirirwo ni Jeremy. Togo mutumia wa kuiga. Jeremy ona nini ahurire thimu na gicoka kidumira message ya WhatsApp na kijira tinu trenda kumuthukiria YouTube channel yake mtumia konega wega muno akoretwo akienda guthondeka YouTube channel yake na niho agire na mundu ungimuthondekera mundu uwi na uhigireire uhoro wa YouTube na maundu marere technician ucio ekire my wife ona damoi na dage mamenya nie dimoi na riria ndiramugichire out angajeririe u wedoi Jeremy no wene wira ndamuheire aurute kihinyo agicoka aranjira undu ngiitaroi ati Jeremy ni atumiirwo message ni YouTube ni atumiirwo email ni YouTube na daatire within 24 hours nikio ahuriro strike iyo ni ndio I ugwo Jeremy ona watumiirwo email uki assume rira watumiirwo strike uki ona riguo nyanike wanjuririe ki Jeremy waregire guka twaraniria niki jaririe mundu ucio wathondekagira YouTube tusarie kihonia kio ndu uyu konumithia wega iteki niki uragaire Jeremy I Jeremy irumie titi nyitagirira kuria ndatinda gutire kirumi gi guthoma gu haha kana haha tukana rumithia mundu weciria ati he undu weka you have not achieved Jeremy uitetie muno ugacoko karigwo muno andu kuu ni kurigwo njoke ngwire u Jeremy ni uri pride njuru muno no ndu ngi wi naguo uhoro wa ma nduri thiini waku Jeremy uhoro wa maduri thiini waku urathire urandika message uraiga ni turaguthritin message ile sozo twaranirie nawe Jeremy nginya muiso ndinayo kiugo kiria ndakwirire hau ndakwirire kiria mundu ahandaga ni agethaga utiguthritin mundu ona tini ndandikire ni maandiko Jeremy eh atendira guthritin please eh
tiga gututhukiria ritwa tiga gututhukiria ritwa gitwa mwega he handu kwa sa gwenda my husband atherie ha woraiga ati wega ati ni wamuteithetie na YouTube yaku wamuteithetie ki ni wamurihaga to ni ngina mundu uraruma na kaiga ati ni watuire muthuri wa kwa America ri kaumero he anenda to icio Jeremy wewe America muthuri wakwa ni wira rutaga na wira wa moko make gutiga wira uthi ukahunjeri ukahunjie handu okaga kahunjia ritwine yaku eh Nimera atigaka oke aguteithie we na andu ari angi mekuiguira kiugoho no ndu rikindu wa muteithagia nda benefitaga na kindu ona kimwe na Jeremy joke ngwire muthuri wakwa toyo bana hura nyimbo ciakwa KDN ciana huro ni Eliza GOG ya aso so awini nyimbo ciakwa cihurite ku ari chori eh Jeremy uhoro wa mawathire kundu waragie mawe kotoi ngai Jeremy you need Christ Jeremy ni ugufatara Jesu Udomowe waragi horo wa mundu utamuwe waragi horo wa ngai utoiwe Thank you na Jeremy ni kweta kuga oriki ni wajaria ta mundu tuyaine miaka mingi mundu kweta tulithanite wera thini wa chano yaku wahurira thimu wanjaga na WhatsApp na thimu yako ya US ni ukietereire nigetha ginya tunyitane na twaranirie tondu kiria bene Jeremy dana kuhuria gaga kunyita ona kiria keri kiri mwe Jeremy na ni wana hurira ukaga kunyita No finally twana sana niya rigi ona thuthawathi kwimwe na tukaraniria toni twanyitana itahiri ni kigatu mire waga kunyita ujeterere nigetha twananirie na ndirakuririe wega muno ta muthuri wa mucie ona waga kunyita my wife ungeterire tani muthuri na we muthuri twananirie nawe nigetha ujiregathie na karia keho nigetha tuhote kugacufu YouTube channel ya mutumia wakwa no uracokire uranjoya ona ni uranjikira ho Ni ya tutunyitanira mutumia wa kanigetha tukugoithie ni ngulire matawa maria mundu asetaga na ngimagura Amazon na ngimaceta gwa kwa mucie na uri ho ndambiririe kuhujia live no kihe program na ngiajira mutumia wakwa nigetha tugie na title ya program uyo na mutumia wakwa niwandeithirie tumite mugate wa muoyo na huthirire mbeca ciakwa ngigura matawa maria ndacetire nyumba na ngigura itamba ya iria mundu ekiraga thutha na maundu mothe ngispendi mbeca kuma muko wakwa na ndwandeithirie ngiathiriria kuhujia Jeremy de sacrifice aga gatiga wira wakwa ono brodi kunene ngahiuha nigetha digire ndoka thini wa KDM na nigetha ndeki ukia ngai riria twathie live thini wa YouTube ni tini da benefitaga wakwa ari muhuthu kuheana ndumiriri ya kiugo kia ngai no marihi monthe maria YouTube yari haga we niwe wari haguo ni tinie ndari haguo ibidi iria ciothe ndekire na iria ndathiaga live we niwe wa benefitire ona iria andu monaga niwe wa benefit ni tinie Jeremy Tujua tu kiuma hau, niku supportete. Ona hii pia ndiloka live. Naga o kiumia. No daso kaga gaso kaho. Gago support na mandiri contribution. Tuwalea adwa agi makorito magika. Lini wa KDM. Niku supportete na mandiri support kwa hida. Ukikura KDM studio. Dari part and parcel ya go support. Nidamu tine pesa shihara ambi. Maita maiga naona. Nalire angi nyupa yangu likire. Ukipatara niya ido siya nyupa yeo. Jeremy. Niederu teire. Ni na pesa ciakwa na ngikugurira fridge ya makiria ma dora 600 Jeremy ni muru ni ukoretwo ukiunumithitie thini wa social media ngarumo na mutumia wakwa thini wa Facebook tukarumo thini wa YouTube ginya andu matoyo ukoretwo na magithi na mbere makoya ati tumakagarura ati tunyitanite mutumia wakwa nigetha tukunine ithu tutire na bata nawe Jeremy tutire na bata ni gusupportete okuigana hari ya gabitwa deithirie Jeremy taririkana ni wokire kuri nie mutungatiri wanyu wa Birmingham Alabama aregete kukwandikira marwa wale wale na bata namo ni undu wa mbeca wahetwo ni andu na ni wa bataraga o si count kana wake accountability ni wokire kuri nie na ukigaya ukihurira thimu ni Dallas Texas ati he marwa rabatara agent peri ni ngikwandikira marwa na ngimahura muhuri na ngigucipira thousands of dollars Nie muru Jeremy. Nie urumithitie no kanjambiria. Jeremy, ungioire thimu, ureke twaranirie wega, nigetha tucufu ndu ucio, tondu kau kari kaundu kanini muno, tungiaikarire thi na tugacufu.
andu haguthie guturumithia thini wa social media wa turumithia tweka atia rioni oritie kiuria au Facebook ati ati muna ni uliza nini onithoni onithoni gutukara gukuria wa ino unatuliza nini unatuliza nini Jeremy unatuliza nini uraturia ki uraturumithia niki uraheni andu niki ati muthuri wakwe teithagia na YouTube yaku we ndwari horo wa ma uraturumithia niki Jeremy gaine just na gutire wanda na wa mugongo tiko gwa ndu maratida maikwira hau ati anga ngai egwika reke ngai eke wacha mungu aitwe mungu sasa eh mundu othe no atuike muhenania no ngaine wa ma Jeremy uhoro wa ma nduri thini waku uragemia ngeto icu gicikiraga cumbi nigetha ucagia sympathy ndi guguteithia Jeremy weka kiburi chini you are so proud for nothing Jeremy niguo ndungirumithia mundu uguo coke uguo utuage ati uria we wi mwega we tuage saint eh stop playing saint you are not eh uturumithia ndo gaturumithia na ndo atusaririe ta ndungiugaga atire ngacaririe wanjo muthenya wa mbere ngicaria mutungatiri muthenya wa keri na wagata tungimanga ugagitwanike Jeremy no ugutenga tengero gatengero gatu ugathie gutwanika ikai Jeremy we marakara maya maku mai kunyitaga ndugwe fatara deliverance kana mahoya crusade nyima angikorwo ndu tosi no utene tumio tengeri yugikorwo ni ndu ngihite irio naguo Udu itoi, Jeremy. Ye? Mudu sudamuli hile diyo liye kakananya mweo. Ye? Naraja hile toyo wiki. Areke hile adwa ikemono. Teamu ilana wenye ugea jiri yoke kama udumau. Ye ni wade hile ngurugamiria YouTube. Na ena kihoto kia kekia wira. Na wewe ina kihoto kia ku. Ugeo kile tui tarethi. Jeremy tulimuga nikule nye. Wele adwa ya goe kakumenya tene. Onotana di Amerika niku hete wira wa MC. Na kako heidhia wira kule adwa ki. Anye kia da he Jeremy wira. Wewe msi uri amwe na piu ingikorwo ngikuria ki Jeremy ni tukiurania ki yuri wa hiola siringi I niki uri wa ndeithia nakio niti kwenda uteithio waku uteithia ari uteithagia I ngai ando rinde maundu makwa Jeremy gera raini yaku na ndukagera raini yakwa na ni ngere raini yakwa shusha kiburi chini tika gwetua ria wewe mwega Jeremy ningoda gukuririkania ati hithe utukira na tukageria gukuriji na ni ngikwira ndi Kenya na tukirekanira WhatsApp ngikwira atiriri Jeremy tondu tutikarithe rikaraniria ri itikira guthie Facebook wathie uthithie undu ucio tucoke bara nginya twaranirie nigetha tucofuri uyu ukihura githuri na ukiuga tukira ito bitu apologize tondu ni tukeni ni ndo ukite na njira njega muno na nigetha tucofuri undu uyu tondu ni ne wanjigiririe undu ini itabatagita gukorwo ndirikuo simply because tondu ni ndangite na so thini wa KDM Jeremy ngwenda kurikia na ciugo ici thini wa thaburi ithathatu kuma fa 16 Suka na tiri kuri maundu mugwanja maria mwathani athoire maitho ma mwiteyo rurimira wa maheni moko mora moragaga andu matehetie ngoro iria ithugudaga owagani mutheri mundu rutaga oira wa maheni na mundu uhorithanagia andu aliagi Jeremy ngai ni athoire maundu macio na mundu uria urutaga oira wa maheni na mundu uria uhorithanagia andu aliagi ni watuhorithania na andu nginya rataitu No ni kuri ngai wonaga maundu maria mehithoine ngai uria twana tungata ngai uria wana turwirira na ni kuri gucoka njoi mweki uyu jaririe andu aria me social media tigagai utengerera maundu mutari na uma thini wamo ona kurwa ngwici na kurwa bara ciene matasiwi na gucoka kuruma andu thini wa social media utari na uhoro wa ama kirumiki urumanaga na ukandika ni ya gucokerera we ona ni ciao na gicokerere nginya ciao yes irumi icio ciothe kurumanete kiko kia ngai kiugaga a curse without a cause tigetigenyita gitigetunyita ndirarega ni wega gufollow Jeremy na gukorwo wi supporter wake wa mbere no to muhaka ukarumane no wandike undu ra make sense eh no wandike undu mwega no wandike undu ngiguteithia ruci no wandike undu wa kwen kadi kana wakugeria gusolve ni wega muno ni kuri andu ni ndirona andu agima hau marandika thi musolve sagie yuri mugusolve undu uyu out of social media no ruto ni wanikirwo ri tugwika atia Jeremy aririo ni muthuri wako undu uyu Rosi nero akemwira Jeremy thio rute nya mweyo aratwira tuke twaporojaiski ehe emotide ithie twaporojaiski no wahitithio uri ungi Jeremy no wahitithio kana we okoragwo weu Jeremy ndio dike kwina mirira nie ndina magirira mundu nie dike kwina mirira no waigua nie dike kwina nina magirira ngai twapro tondu we weu utuhitithio na tuke twaporojaisire eh shame on you ai tukare ugaku yamwe ko tukirikiriria tugara gucokeria ngatho andu aria makoretwo magituhurira thimu makienda kumenya kiria kirathie na mbere na magatu support na njira nene ngai witwa murathima ni undu wa kuonania concern ona support ihinda riri ngai witwa murathime na mwike wega Jeremy twagutigira ngai tondu ni kuri ngai urihanagiria
togo mutumia wakoiga turumito na jira ciothe no irumi itinyitanagira itigiragia ngome.